Thitoini ya mirigo ya embakasi mihango ni meige ya kuhigura mathanduku ma gukua mirigo kurumirira watho wa President Uhuru Kenyatta wa kuria mirigo yothe ya onjoria anini iria irahingiririo irekererio. Mihango-ini ino onjoria ao ene nio marabatarania kwigirira mirigo niguo mundu onanie maratathi ma gukurana murigo wake mbere ya neto. Kana Kenya Bureau of Standards ni mari presentetwo kana ni marugamiriirwo andu metagwo anti-counterfeits ni marugamiriirwo guku. Ithuĩ na ithuĩ onjoria anini na kĩama gitũ kĩa ISTA, Importers and Small Traders Association of Kenya twĩ gũkũ nĩgetha tũhote kũmake sure nĩ wonyita mũrigo waku na wonyita na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Njĩhia nĩ mwendia wa ciuma cia ngari ũmwe wa arĩa mekinyĩtie gũkũ kwamũkĩra mĩrigo yao thutha wa kũhingĩrĩrio kwa makĩria ma ihinda rĩa mwaka ũmwe. Nĩ ndaigua ndakena mũno, ta rĩu nĩ ngũthiĩ kũhingũra wĩra wakwa na nĩ ndĩraũhingĩte, nĩ ngũcokia andũ wĩra rĩu. Timu ĩrĩa ĩratongoria mĩhango ĩno ĩrehoka kũrĩkia kũhingũra mathandũkũ mothe ihinda-inĩ rĩa kiumia kĩmwe gĩũkĩte. Kũguo nĩ ndĩrahoya mũndũ wothe ũĩ ena kĩndũ kĩnyitĩtwo gũkũ, everyone, to arĩa me Nairobi onjoria ti anyama kĩma peke yake, nĩ kũndũ guothe, tondũ onjoria me kũndũ guothe. Ũngĩkorwo wĩna gathĩna kau, please ũka ICD. No gatagatĩ ka mĩhango ĩno kũrĩa onjoria maratara hathara kuona imwe cia indo ici nĩ ikĩrĩtie ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire rĩacio kũhũthĩka na ũguo matingĩtĩkĩrio gũcitwara thoko-inĩ. Thirikari ndikana no ĩhote gũkĩrĩha hathara ĩyo tondũ nĩ hathara nene, ta wĩra iria twahingũraga containers ici kwĩ indo imwe cikĩrĩagwo, kwĩ mũndũ wakĩrehete tũni, he mũndũ warehete iria rĩa mũtu, he ũngĩ warehete maguta ma kũrĩa. Onjoria anini gũkũ bũrũri-inĩ makoretwo magĩkaya nĩ kũhinyĩrĩrĩka na biacara ciao kũhagũka nĩ ũndũ wa mĩrigo kũnyitwo. No kuona rĩu mĩrigo ĩno nĩ yambĩrĩirie kũrekererio kũrũmĩrĩra watho wa President, marehoka biacara ciao nĩ igũkĩra. Ngĩribotera Inooro TV kuuma gĩcukĩro kĩa mĩrigo kĩa Embakasi, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Mwangi.